Kĩgomano-inĩ kĩrĩa kĩhanĩkĩire gĩcigo-inĩ gĩa Kisangau kaunti-inĩ ya Taita Taveta, anyitĩte mĩhoro-inĩ wĩgiĩ ũmenyereri wa marĩa matũrigicĩirie hamwe na honge cia kũrira nyamũ cia gĩthaka maiguanĩire kwarĩra mĩtaratara ya gũthara aikari kuuma tharĩkĩra-inĩ cia nyamũ cia gĩthaka iria ihanĩkaga mahinda kwa mahinda. We feel that it is necessary we adopt the multi-agency approach in terms of conservation of wildlife. One, especially our support is mainly to try and address the ever-growing incidences of human-wildlife conflict. Hau gabere thirikari ya kaunti ĩno ĩkoretwo rĩ na ndũgamano na rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka igũrũ rĩgiĩ tharĩkĩra cia mahinda kwa mahinda. Hĩndĩ rĩu nĩ mararutithania wĩra tabarĩra-inĩ itiganĩte gũtigĩrĩra aikari nĩ agitĩre kũigana. Sisi kama association ya TTWCA tunahakikisha kwamba hawa rangers wanapata vifaa kama magari, wanapata kama zile tunazita sleeping bags, wanapata kama vifaa ambavyo vinaweza kuwasaidia ili kuhakikisha kwamba changamoto zote za landscape zinaweza kusuluhishwa. KWS yugĩte na gũtuĩka thirikari nene nĩ rutĩte mathomo kũrĩ arangĩri a matũra ma kũgitĩra mũingĩ ti maiganu na mabatie kuongererwo matharaita mangĩ ta mĩcinga kũhũthia wĩra wao. Ukiwa na bunduki umehakikishiwa usalama wako zaidi kuliko wakati hauna. So nafikiri hiyo ni mipango labda itafanywa kupitia kwa associations zetu na conservancy zetu, na najua ya kwamba KWS itasimamia na pia itapeana mwongozo mpaka labda tupate bunduki. Tutafanya kazi na nyinyi tuone how do we help to support the cooperative movement. Most of the areas in this country zimekuwa because of the cooperative movement. Hii ni umbrella body ambayo tulitengeneza chini ya umbrella ya KWCA kuhakikisha kwamba welfare ya rangers pia imeangaliwa. Kwa ihinda rĩrĩ kaunti ya Taita Taveta ĩrĩ na arangĩri a matũra 520 tu arĩa marangagĩra nyanjara 33 iria itambũrũkĩte mũgũnda-inĩ wa eka milioni 1. Itanya rĩ kuongerera arangĩri makĩria kũnyihia tharĩkĩra. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene.